amokera gethi muroko modo ko TV hoine wo muthe gakioka ati no atire thayo gaba gacokeria Kimani wa magwime na Rosemary Karethi no tafara yakwa ire makwa magikure na njira njega muno na no makwa makinengeria muno na gakioka muroko modo ati nduranya kanyoro mitambo na gagucokeria gatho muno muno no guthie na mbere ikara thini wa ceceni no ko TV ceceni twendete ceceni nayo gakimenya na ni umendete na njira njega muno ni ceceni ni tukoto ikoromboyo ati mwehau mwana waku makiria mahinda ma mahingito kana cukuru makoro cikoro cikihingo ati tuko tafari citu ni thurime wega cikire ko cikire ha urathoni no ati uramba kwira mwana abothi ugire cumbe na hindi yo nginya tukire okora kiro thino ni undu wa maundu maria hi marakora makionani no na ithu tugatigira ati maundu marakora kirorera kwa TV ni maundu mega na maundu Moikareta ho mushine na maundu makoma kumanyithira maundu makoma kihaneka thini wa bũrũri witũ na thini wa mĩtũrĩre itũ ndoka thini wa tafari yako no manyora kũrehagĩrwo mũthenya wona ciegera thaa 11 harĩ tukarunga maingĩ megiĩ mũtũrĩre na mũthenya ũmũthĩ tũkora maingĩ megiĩ ũramati wĩgiĩ mbeca na tukamenya atiriri kiria wegwatira muthenya ũmũthĩ ungihota gukigatego muri wa gwena kahora ngaikunyita ngeni na muthenya tuko na Triza tukare maingĩ megiĩ mbeca uramati wa mbeca ora hamwe na kuhota gũkorwo tukiga mũthithũ witũ nigetha rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ rwega gũkĩra muthenya wa ũmũthĩ na mbere na kinyambe ndĩmunyite ngeni korota my sister ndakena muno no kuona hoino ũmũthĩ thank you muno kiume gĩkĩ ikoretwo kĩna maũndũ maingĩ mũno we nĩ ũthiĩte magũrũ Ndithire maguru kuma all shops nigetha njuke ngugeithie thire maguru kiume gĩkĩ nĩ kiume ikoretwo kĩna maũndũ macio ma megiĩ ũkui no ngona nĩ njĩra ĩmwe njega mũno nĩ mũtũrete mambura ma thigũkũ na nĩguo andũ aingĩ mũno makorwo magĩthiĩ kũrĩa icagi-inĩ kana gũicera kũrĩa kuona aciari na hĩndĩ ĩyo makiumagara na matereba magakorwo makĩoya mũkondo ũngĩ magakorwo matekũmaka na nĩ ũndũ wa ũguo twakorwo tũgĩte mĩoyo no ngona nĩ kĩrigĩrĩria kĩega mũno ndĩamenya woni waku harĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ niĩ woni wakwa nĩ rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũhinyĩrĩrio na andũ matige kũnegena tũranegena nĩ kwĩrwo twĩke wega nĩ mbeca nyingĩ mũno tũteaga yona rĩrĩa ndereba arona atigũthiĩ wega akaneana tũbia tũnini nĩgetha ahĩtũke rĩu nĩ mbeca nyingĩ mũno ciũragĩra koguo nĩ twĩke wega rĩu na next year nĩ tũkona maciaro ona mbeca ingĩ cia kũharĩria mathiko kĩũndũ ũtekwĩharĩirie tũtikĩharĩrĩirie mũno nĩ ũndũ wa mĩtino ya bara kinya ũrĩa ũthondekaga mathandũkũ akauga nĩ tũgũrire mũno ndũkĩrie mũrũrĩ mwĩthĩ tagwo atĩa na harĩa ũcinagĩra nyoka yaku mwĩroreri wakwa njĩtagwo Triza Wanjiru wa Gacaũ na ngoragwo Thika kũndũ gwĩtagwo Africana College na kũu nĩkuo twĩkaga kĩndũ gĩtagwo Real Fountain Training Programs kũrĩa tũbundithagia andũ ũhoro wa money management na ũhoro wĩgiĩ money management nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩku harĩ mbeca iria twĩnacio na mũno mũno gũkĩhũthĩra wega tondũ wa rĩrĩ ũnini rĩ ũrĩaga wĩthĩ kana njuĩrĩ iria wanjĩrie njuĩrĩ iria kũrũ ta njĩra ũrĩa wanjĩrire njuĩrĩ ngwĩraga wona mũndũ ena mbui ũkamenya rĩu nĩ hĩndĩ ndũngambia kũhũra hodi na nĩ hĩndĩ nginya wona ciambia kwerũha nĩ ũcio wa mbere nita nĩ gĩkondi nacio nĩ ũtonga nĩ ũkĩnĩguo mũĩkũ yakiugire no yakona mĩaka yagĩikangia hau nĩho thia kwamba kũrora kamũthithũ gaku karamenya atĩ nĩ atĩ ndekire rĩrĩa ndarĩ mwanake kana ndarĩ mũirĩtu na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno tũharĩrie kĩ mũthenya ũmũthĩ rĩ ciana ciĩ mũciĩ nĩguo na expenses they are very high rĩu na harakinya handũ ũkoya ngunia ya mbembe ũgathiĩ ũgathĩĩrwo mũtu tondũ mũrĩre ũrĩa wĩ mũciĩ nĩ wa igũrũ mĩtraverere ĩrĩa ĩ mũciĩ nĩ ya igũrũ koguo nĩ tũrenda aciari mambe mamenye January no ĩtwetereire na mbeca ici tũrathũkũma rĩ tũtige kũhũthĩra ta tũraciĩtigĩra nĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda rĩrĩ hĩndĩ ya holiday rĩ tũkorwo twĩna wĩgĩkĩrĩru wa kũhũthĩra mbeca kĩndũ kĩretwo planning mĩbangĩre mĩega ciana nĩ iratũpushi mũno atĩ mami ndũngũrĩire gĩkĩ ndandiona ndũrĩ ũragũra gĩkĩ twambe tũmonie atĩrĩrĩ December nĩ ĩgũthira na nĩ hagoka January koguo mũthenya mothe nĩ ũhoro no ingĩ kwĩbanga na mambura maya kana na holiday no na mũroko mũndũ ũkorwo na kĩrũ gĩothe ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa mbeca no ũkorwo twathiĩ na mbere methi
no 0721890311 no kifogo mugwanja igire imwe nyake dai fogo ithatu imwe imwe kana korwo gitware thini wa ngere cia kiriu gukwa iko TV tukotukite iko television thini wa rwendo rwito rwa Facebook na thini wa rwendo rwa Facebook ni ngogita Fred Kahora ona twariria hujira rendekithira kuna ndumiri yaku ne gukorwo nengere muno ri ungi ni producer wakwa na tuguthi na mbere ngikuragiria ciuri icio gukorwo ciguthi na mbere cikingira ona mwore ungi ni undu wa auto cue na ne gukorwo ngikuriria hari Triza koguo kiuria kuna rendekithira yaku please ne tukorwo gitunengeria thini wa njira icio na tukorwo tugucokeria ro haha tukorwo kimenya gutagwo no ko ngibanga atia Triza nie ciana ni cinuka ciana cire mucii rutha ici ko ndagora mugate uria munini ndagora mugate uria munene na kanuthu ko ndagora kanuthu na makiria mothe korwo hihi ndirinukaga na kindu gigwitwo waru to clips tundu tu twa ciana rutha ici ndinuka na tuo na ngaigua muhuko ndra get deeper ndria tonya makiria ya uria hindi akorwo hau gabere ria mari cukuru oro wa gwibanga njagi no kwambiriria ku ukwambiriria atiriri to mundu thu tunini uria twiciragia amwe ni anene kwanza aria very demanding akuma miaka 10 ukamonia ni wega ni gukurehera kayogati kau ni gukurehera gakeki kau urenda no ni wega muno tumenya atiriri he maundu he mabataro maria twetire ciana imenya ni kuri mabataro ya lazima matiriaga kuria matiriaga gutoro thibitari marwara besha cia thukuru no muhaka tuige koguo tumataririe needs cia muciiri they are very important na makiria muno ni important gukira cio maretio muthenya na watumia Nairobi na matauni maria mangiri ni twetire atumia digital muno ate o tukiinuka no muhaka tuinuke na gapepa bagi kaiguire indo tondu ciana ciekuo no mwana uyu ndari hindi aka understand atiriri aga kugurirwo dictionary kana mafuku ma thukuru ni undu wa maundu maria turekaga hindi ya holiday mwana ndaka understand koguo indo icio ratura magurira muno makeneri itire na value nene kana ukona ati Fred hau naguo na ni undu wa ukorwo ati ihinda ni riroka na mwana ucio na twamugurira clips ihinda rigana atia January no agacoka thukuru nenda school fees nenda dictionary to gwakorwo kigo ningi ni ni kiambere kia mako he mafuku macenjetie ni arabatara mafuku ikora iha kungi maraihite nguora ciria magathi na iria marare nacio no ne undu gwiciria kuria muno mugono uyukaga iria thukuru kuria mboca muno mboca iwe kwanyu thukuru maria mboca ani toriaga koguo na tutiacirutaga waruta mboca ukiaga kuuna Bethe wona akari kilo wate. Ona tute. Indo gaitiri cioraga mundu. Busa. Tugithi na mbere ni ati maundu macio mothe ni marabatarika ihinda ikuhi kana ica ikuhi na tutingimaigino na hanini riu ri kiria tureka ri ni turabatara ona riu andu itu tumundu tutu twikuo mucii twitaga tumundu riu mekuo ri tugaikara tukimerethagira uhoro wa uturo tondu ni twetigirite muno kwaria uhoro wa mbeca na ciana ndakwirite uguo na thuri maugaga nio mathukumaga mwana ndagire ni kwirwo mutumia na kiugaga we umere mathukie ni tubataire tumere ati mbeca iria ciehokage na karia keho ri tuigite kina ni undu wa school fees na kina ni undu wa 2050 guthi gucera koguo andu magitia ri those maretio muthenya ri ni icio ikoro irio nina nini kindu kingi tutigitwo wagite guthomithia ciana ri turi kwa especially dio tumia tutindaga nao ri ni mwana kugia na self awareness kumenya nie ni niu mwana wa miaka 10 ri atige tutindagitia kamera ria onie na celeb mwana mwana wa miaka 12 ri ati utinda kiuga ngakweta ya size kana kweta ya maundu ma celeb mwana amenye stage iriku na ni maundu mari kwagirwo no gukorwo akitilia maanani akikorwo ni mwaro na mema bata tondu marona muthenya ni onaga kuo kahituka mamu ao ni agura nguo njeru tata ao ni arahakirwo gel baba wao enge na thimu iriku maundu macio twaga ku ma contain wega ri nyine nyonete ciana ikiyuraga mutire muthenya ndakuria ndathi guthika kimwana ni mangiaga ku explain ro wega ri marona ta twina mbeca nyingi na ni kurega turarega nacio na akoga mi kautaniulia ile mission yangu nitajiua ndukana mwere thiukeyurage mutaririe wega yo
budgets and the limits na kiria gitumite ukorwo wi hau uri na niki murahariria in future in that way mutikuhitania na mwana kana kuona ati rucio no bata muno ukorwo ikuruhania mwana thini wa maundu mara ukorwo gikamurwa Commodore TV na nigetha mwana akorwo kana gikuraga kwa kimenya ati maundu macio ndakorwo gikamuthenya umuthi ni maundu mari na bata na mena wigiriku thini wa muturira wake na ni maundu makoma kimuteithia muthenya wa rucio na ni undu woguo mwana nake ne gukora kimenyaga ati nie na nie nima ni undu wa kuruhanio na ni ndirona baba kana muciri wakwa fotire akorwo gikamuthenya umuthi na ni undu woguo ni ndirona nima ni guthoma ni hari mwihoko at least ni undu woguo ne kumbe kuna my dad other than gukorwo na mihoro igi mithikiri ena undu ngi arajeciria makiria munene muthumba wikire the big picture. Yes. No big picture o kanko kahura ni tutaroni andu aya maratwirorera ne mucii tutiramera kihumo ke muthiaine wo horo ri ni ugatwika kina ta producer ria ndirona haria wa ukitilia maanani githomo ndo twamathikiriria muno ria matureka ri ni tokiuma ha guthi Nairobi wakinya Garden City urigani no kuria guthia wakinya Roosters ukwame kogo mwana githomo giake ni rugendo na maundu maya me njira-ini ri tugerie muno kumone tondu uhoro wa besha ni urehete thina ngagicoka ru ngagũcokia haria uhoro ria ura trend muno tona tobiri mane tuciarire muno kahura muno uhoro cio ni rakoma muno na tondu makithio kithikinya ruhonge rwa githomo tamakama tiga ona he mutumia ria togamina aiguite thamakinya gatumia na ri uhoro ucio naguo ri ndiraukuruhania na iritu komera tama na mwana wa kairitu ri gukorwo agikinyira maundu matari marika riake tondu ndabundithirio uhoro wa besha wega ringi muciari nake ndakiri na uigirireku kana gukorwo ndoi ati mwana ni ikaragio thi akonio tamati njega riu kairitu ni gukorwo kena tama ya besha na maundu gatangihota ri agakumona kwao ri ngegithie he gucemanira ria kana no imwana iria cina hau bara iria roneka ta kikia nduthi ni kiegega ukira ithe no mwana ni agirirwo ni kumenya mwana wa kairitu reke ngwire ono ko baba wanyu ndai na kindu kiria giothe urenda ri mangiaro arume othe Kenya mangiaro raini baba wanyu ni umwe tuhe ciari gitio na tutige gutengerera tamaa mbeca cia kuheo bara tu focus na githomo sawa sawa au magayo child ni arashindu na kire kiratuma maundu macio makorwo makionekana otogwa korwo kigohoro igitama ona aciari ni makorwo otogutoko tukiuga ati aciari makuruhanie ciana holiday no maundu maria makorwo magikana mbeca ciao tondu riria mwana agwetia kindu wa muma athi na hau barabara aheo none kuona mundu ucio no mwega tondu na abi guguthura na ruthuro ruwe wikire ngoro-ini auge we ni wanyumire no ndathi he Kamau na hau barabara ahe so the next thing what will happen Kamau ko mo invite amwe kire tuge dawa kire-ini kire mara korwo makinywa na mwisho mwana ucio ainoka elinada so even parents you have a big role to participate horo wigi kana maide ma ciana cingite thukuru no wagi no ko kimaria ugo tuga ati mwana ndingetia kumwira ati mwana wa kahi ni muru mwire uma ndakoragwo muru tell him the truth ni ndakoragwo muru tondu kire gutuma mwiri tucio kana kire gutuma mwiri tucio kire gutuma mwiri tucio thie no korwo ati njira wa Kamau ni muru kana ngamenya ni muru na apa tukite na ki tondu ni ria ndari kahinda-ini kau ga gutorwo counseling ri mami ni na kio gia kundwara na ndari na uru no akindwara kundu kwari na mathia mumathia muthungu ajirire kaundu takariganirwo arome ni ngui magirigwo atiri andu aria tutindaga nao magituika ngui ri anake ti uru koguo tunindi kugaidishia na ona tukamekira hamwe mari eri na makiria muno ni twanjie seminar cia gubundithia ciana uhoro wa mbia very true on a very serious note na we mwiroreri wa Gikuyu TV no nyende utuhurire thimu ucokaniririe ciana utwite tukuonirie ciana ibundithagio mihuthirire ya mbia ona ko he munjura turorera twite cokanĩrie mbeũ njĩthĩ acio mahingire thukuru autana makomeke talent show ya kanitha ĩ tũrũgame hau twĩna kahũra tũmere ũhoro wa kũmanĩnji
mbeca na to gioka eni kitu kingire uni uhoro wigie holiday go travel hena kamawara kangi twinako especially tu ciaria town turekira ciana bagi tukamekirira nguo bagi mathi kuona cucu na tuti atari budget na tugecokithia Nairobi no rero tuturia twakwa tutatu tuothe ndatwikira ndatutwara kwa mami riu nigithie town githimo kamunyeso kudora uruda gota kamunyeso Nesi matenda riri they don't want parenting don't know matira gukoro mena we gukoro tiga kurakara ugatu kurakara tikuwada okari gwatiriri muciari wagire mwana ature thukuru ema thukuru mutori gwa cucu wa ukage kahinda nake rahando menyaga ni wanumire hau na riu ri na ku miciini ri cucu no ende gukura ritho muno mwana ucio cokaga na gukona urigagwo arutire ndako aiyaga cucu maiyo cucu kuiyo maiyo wega piu yo digital cucu aketagwo cucu cucu acikanici eni ano cucu uri akoragwo mwega cucu ni mwega we eni na kondekaire tutwo cucu ucio guko ucio wi ku ndimutumire mutumia wake ugarajeta maitu ngamehitha kinya utuku koguo ri ciana ni itwarwo tuigacerere aciari no muno ku ni kumarathi makaheo mbia ku ni ku twana twatoire tuturathi tukonyo kunya njohi na no kumarathi makonyo maundu matangi afford ati mwanake ucio unganagia makorobia itura ni ungimugurira thimu ile utari wa mugurira koguo hau hena undu utarathie wega na tena tutige kuira cucu maiyo uratwara ciana itari na kanyamu ga kuria ati nae mutumia uyu hau ona ni ngurakara umuthi koguo tukimatwara miciini makageithanie ri teka ka budget takua kanyamu ciana icio iririaga tondu na cucu ena constraint gora marakirwa kwa hitu arasaba twiketha batangana matukani tugicokeri mwero komode tukotokira uhoro wigi ciana kana wigi gift money especially ha bochar mahinde mama koroma kigimara na maundu macio ure makoro mahando kanya kanya mitambo ukona ko TV muro mago itabo muri ogana kaura trash Nakusia manya muno mura komode no kuthira ba mitambo ni ndame ndura nyanga mitambo ende tu ha negetha tuko tukikorora na njira njega muno na makiria muri hau mwana waku tuko tukikorora mukota kuhuthira besha mahinda-ini maya ciana cingite thukuru na maundu mari hi magiro korwo mukiambirira mu na mahuthiro no maingi ona no wiro ugure maindo nyingi ningi ukaga ya kwa mucokia thukuru muririkanagia ati bene warire makorofia muno kana warire maembe muno kana wetire clips muno no niwe nae muro komode wa ko TV weta muciri wetekirie kumukenia na kuyo ikeno kiu ona twendete ciana atia na no ko tugithima maundu ni ndu wa rucio rwao ona ningi tutigana ko twina stress nyamu ciana ciitho ka thukuru ona hindi no marakenda shopping school fees maundu maingi koguo bata muno tukotokira maundu holiday dinaiga ciana tikai kugundira heo aca ni dinauga gundauga atiriri tuko tugithima maundu tondu ona rucio no magabatara kindu kiu turathi na betu na Triza no akorwo akinjuria ati anokinjira ati horo wigi gift money na muno ciheanagwo hindi no mwana wa kaherikia kugimara na neheagwo ni mama wao icio nicio twitaga njugu na oxitago jogo ne jogo jahiti cia nyino pesa dora ditamina sitagote ne jogo na muno jogo jahi hemu diria te aduri mathiaga jahi aduri mathiaga jogo jahi ni cia tumia ni hotaga na ugikuyu ne muthuri ndakwirire rio kanjia college ya gufundithia ugikuyu ri ni nie ngae nduru de wa pere tondu ona thimo ni ufundithagia nyingi ngona mbotasi cia maheni tondu ko ikihinyiriria atumia wakore ati mwana uri ungi ndona muthuri ugu tukinya ta wa gatuthu na ni aramenya ucio ni muthuri wa kiama ndingetuhukwa okay no fundithagia ni tata fundithia tiriri haha turathi kuona imwana tondu nyingi riu ni iragithi kugimara na ni maheo mbeca nyingi muno very true na twaugire gutunyaga mwana mbeca ciothe ti wega tondu tugutuma tigire mbia na riria ciona akahitha koguo handu haha ri twahe kimwana mbia ri nituge kimwana ni kiaheo ngita ithano ni mandi na maanko urona ni atia wega
Kindu gĩa bata mũno mwĩre nĩkĩ kĩrabataranĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ona ningĩ nĩ arabatara kũgũra tũkuo twa thigũkũ nĩ aragimaria nĩ arabatara gũthiĩ secondary school kana kĩrathi kĩu kĩngĩ tondũ arĩa makigimaria nĩ magĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ especially high school mwĩre mbeca ici no ũkuongerere ũkongerera school ũkongerera uniform-inĩ yaku kana no ũkuongerera ũthiĩ ũkagũre kĩratũ kana kĩrĩa hihi wananjĩtia mahinda-inĩ macio marĩ mahĩtũku gikorwo gä kä ndå kä na saving plan nä ta saving yarekire ya mbeca iria ciothe araheirwo mwana ndakarä kwaikare na mabia muhuko makombå ometaga atä a makånja ndagaikare na makånja muhuko tå tekåmenya oni å rä agä rirwo nä gå cihå thä ra wega gwä ciarä tå reciria å ndå å mwe na tondå imwana ici irathi form 1 rä ona nocio nä rä u nä ũrathiĩ stage ĩngĩ na niĩ no njuge atä rä rä mbeca icio rä iria igåtigara gå tingihingå ka bank account aigirwo ona nĩ agimara rĩu rĩu nĩrĩo rĩciria rĩakwa ngacoka ngona hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩ ciana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mbeca iria tũraigĩte rĩ ti cia kũrĩa tũkanina no mũhaka twĩke tũwĩra twa charity na charity to mũhaka tũthiĩ children's home ona hau ha neighbor hena mũndũ mũĩ ndakoragwo na kĩndũ gĩa kũrĩa kana kanitha-inĩ kũrĩ box ĩigagwo tũgaikia indo iria tũkũhe andũ athĩni njĩra ĩmwe ya kũmanĩnji mbia nĩ kũheana nĩũĩ ũguo njĩra ĩmwe ya kũmanĩnji mbia ona tũgĩkaga ũrĩa ũngĩ wothe nĩ kũheana okay nĩ tũkiuge nĩ 10% kana nĩ ndũĩ no tũmenyere kuonia families citũ atĩ ona kũheana it is a good way of managing money tondũ nĩ kũigua wĩna surplus nĩ ũndũ ũrĩa manĩnjĩte wega koguo kau nĩ kaũndũ kamwe ciana tũcionie ona no ũmũhe mbia ũmũhe ndĩkũheaga kĩwango kĩigana ũna wiki na irio ũgakorwo wĩigĩte hĩndĩ ya Christmas rĩ nĩ ngakuongerera ingĩ tũgĩthiĩ kuona gakenge kanitha rĩ box ĩyo tũikie kĩndũ hau ũrauga atĩa koguo ũhoro wĩgiĩ kũheana ũkoragwo bado ũrĩ saving plan-inĩ he ũkorwo saving plan-inĩ na ũngĩrora corporate bengi iria nene ta KCB rĩ nona makĩrĩhĩra ciana cia ndigwa thukuru nĩ ũndũ ũkoragwo mũbango-inĩ in the strategic plan ũkona o bengi na foundation maratũbundithia atĩ nĩ kaũndũ kega kũheanaga na nĩ wega kũheana indo cigathiĩ tu a certain home or cigathiĩ tu ciana cia ndigwa koguo it is still in money management na rĩu kahe kaũndũ ũranjũragia kegiĩ school fees ũranjũragia nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha thukuru ũrona tũrĩhe rĩ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩkĩũĩ kuma harĩa gatene nĩ atĩ twateng'era kana gũteng'era kũrĩa gũtukire thukuru nĩ ya mweri 2 tũkarĩha mweri 10 January na thukuru nĩ yacokwo mweri 2 kana ũkũ ĩracokwo mweri 2 rĩ mami na baba magoka na ciana ciĩna uniform bengi ĩni ya twari mũthenya ũcio nĩ mũnogagia andũ a bengi mũno na inyuĩ mũkaga inyuothe na inyuothe mũrenda mũhingĩrio hau na bagi ĩ ngari-inĩ na mwana ena timeline ya gũcoka thukuru na mũranegena andũ a bengi mũno ndarĩ hau na nĩ ndaugire hetagwo back to school rĩu ũhoro ũyũ wa back to school aciari nĩ ndĩrenda tũiguithanĩrie akorwo gwĩ kanyamũ gekwo wĩigĩte ũkarĩha hĩndĩ ĩyo rĩ ndwambe ũtware kanuthu na wĩikare na rĩthiti bengi nĩ thiti heanaga rĩthiti kanyamũ kau wĩigĩte kanuthu rĩ nĩ tuge thukuru ĩkarĩhwo 21,000 kwa mũhano angĩkorwo wĩna ka 11 rĩ ndwambe ũtware na karĩthiti rĩ ndũigĩre mwarimũ wega mweri icio 2 tũteng'eraga ithuothe rĩ nĩ he mũndũ wanjĩrire atĩ Africans mekaga maũndũ hamwe hĩndĩ ciothe nĩkĩo ũkoragwo na traffic jam tondũ tũkĩraga ithuothe hamwe na nĩ ũndũ wa kuga ũguo Africa gũteng'eraga rĩrĩa gũtukire Kenya nĩyo ĩtongoretie ha gũteng'era gwatuka Kenya nĩyo ĩtongoretie ĩyo nĩ research yakwa ndĩ ta mũndũ kĩũmbe ũyũ ti research ya Eko TV kana na nĩ wacua mweri 2 inyuothe mũgakorwo bengi ndũkerorera mwarĩ raini kinyanja ti Eko bengi kwa mabuku by the way sabani twaraga raini ya kũingĩra na ya kuma na tũtũire na marĩthiti icio aciari tũtigĩthiĩ sabani ta kana tũthiĩ textbook center matũgũre mabuku ihinda rĩrĩ haya kwa uniform no mũthenya ũcio nĩ woka ĩ nacio ũgacenjeria hau bata katĩra woka na kĩratũ kĩa mũciĩ slippers
Woko eke kwa. Na no amenya all that is about money management na time frame. Kogo time frame itu twitaciari ri he handu turahitania. Turenda gwika undu wothe the last minute na nikio mbeca ciaga kuigana. Kogo maundu mamwe gwiciria nimekwanjia gwikwo riu. Kana ugate hau. Ni ria tutige gutengera ria gutukire na ningi twakorwo twina kahinda kega muno. Ihinda rutia utiro gicigo hora mbia ni agutara mwana agicoka thukuru. No tige ni hangi matara mwana arikane mbeca cigana thi kuriha. Na wereke nguire we. Ugikana inokia D. No ni mbeca cigana thi kuriha we. Ngeno amwenderia guoya. Aya yo ria tumera tweraga iretu. Ware hihu guku. Tarikia sentence hiyo. Kazuti komerekeria. Tikogotha frame iri. Tutiga kwenderia ciana guoya. Ihinda riri ria holiday ri ona fundithia mwana waku skills iria irehaga mbia. Ukamwiraga kaundu gaka na gaka ri ni karehage mbia. Andu aria mekaga uu no uri ni marihagwo na ni monaga mbia. Ona ngoti undu mureka mucii. Ukaigwa mwana ni arauga ndabia aranjiraga atiriri ati footballers ni marihagwo. Mukaria biu horo wa mbia na ku make mbia na maundu maria marehaga mbia. No earning ira twetire earning guthukuma twarie biu hindi ya thiguku na ciana twikare tukimonagia atiriri it is not all gone tondu ciana nyingi cio atiriri gutura thoma kana gutire mawira ona ndathoma gutire mawira no tutige kumafundithia ugu tondu aingi itu twi biashara-ini tukamonia kaundu gaka ungika nonaga mbia ungikara na muturire mwega no geka no ni ukona mbia ni ihinda riri twagirwo gukorwo tukimafundithia no tigukimekira mbagi tukamatwara gwa cucu riu ningi tukamagira mweri 2 January hau ni turahitia undu ungi twagirwo gukorwo twika ihinda riri thiku cingi tunariko kama toro mahitia maria twikaga he mahitia twikaga ta cieri tutanakinya he mahitia ni ati ungi other than kuriha thukuru kuriha thukuru ri ni ndauga tukorwo tugifundithia ciana tundu twega twa growth kaundu ga githomo no ni kaundu kangi kamuhe mbia na undu ungi ningire mabuku ndamenya thukuru igacokwo January na tutire turanjia December kaundu ni twagirwo ni kumonitor uria mathomaga na mugaikara nake no nayo ngonu we guthoma gathoma hanini mabuku macio na agakonia kuria na challenge nigetha school fees ino turihaga ri mbeca itige kurira makona we are part of it and we are interested in it yes tuthie maundu maria mwiroreri kana muciari akoragwo agika mahitia maria muciari akoragwo agika muno na mbeca kana hindi iria akorete na wigiririki mwega wa uhuthiri wa mbeca aciari aingi ni mari kindu gitagwo impulse buying na makiria muno ithuĩ tũraikara ma estate-inĩ kana mataũni-inĩ ri ni turagia na kaundu getagwo mwigerekano kana kwihanania na families iria ingĩ na ciana tukaga gutuika ni ndeta treasury myself awareness igakorwo ri very poor ati ndiwe nie ndio na limit cia family yakwa na ngenda gukorwo ndeta family iria ingĩ na ndenda mutumia ri gake insight ciana no ni tũĩ guform battalion ya gwetia ithe no etikia tugakenjia kuonania atiriri no gwitu gutekagwo na nona macio ni mahitia kwa kuiganania na andu aria angi ni kurehaga money management bad behaviors impulse buying nayo ni twaingira mall tukagurania tutegwiciria uronia mwana spending is fun atiriria murenda gukena muno ri no mu spendire no anyita mwana akanyita atiri gutari na mbeca ri gutiri hindi kungikorwo kwina gikeno undu ungi ri ciana nacio igakorwo ati matiwe family values tondu ri mwere turaugire mwana ciakinyia kuma miaka 10 12 ri mere he runi urariha he karori uragurite urariha na runi na mbeca nyingi ni irathira hau na iria iratigara ri ni cia thukuru na cia ukamugurira tukuo twa thiguku mwana ni ku understand mwana ni giti waku ataelewa koguo family values na family goals na muno ri mistake ingi twikaga ri tutirafundithia ciana kwaga tamaa na gukorwo tutari hakuhi nao ri ni maroya values cia micii ingi twakorwo tu very careless with our children tutirakorwo nao koguo uria kuria moi kwega ri ni kuria kwa neighbor riria ngitigirwo mucii ndeika ri na andu mariuka thaa 4 maria riu ri nithi kwa neighbor tikuo kwega tondu ndandu wao ni okaga 11 na karia nao tundu ta tu na maita maingi twathie na ciana kiria ni ndakaraga
Nirona kana gakiguka ke gutagwo kunuguna kana gwikate. Eni kurakara. Kwaria ko Niko kunuguna. Gutagwo kunuguna. Nirona ndonie kana gakinuguna makakegurwo mugate. Ndiko ndocio godo sitaki yo riu aho gado niturahetia. Kwanyu no ngenu ira mugate. Mwaguthaga cenga. Ate mugate. Mugate. Kahora waguthaga mugate cenga. Ukarigia naguo. Onugunere mugate. Onugunere mugate. Angĩkorwo mukoro wa thaburia mukoro wa ngima ndũngĩanuguneire mukoro. Ne mukoro ne muto. Mukoro ne ndio. Kate ore watigĩrio thaburia na aiko nukurũira moro agira mugate yakire gold. Mugate wari gold. Riu mistake imwe aciari mareka ri nĩ ciana kinya gũthikurĩra na kwĩgaragaria supermarket na mwana nĩ waku. Andũ makamwĩrorera na mwana nĩ hena koremi kangĩ tũbundithĩtie ciana and nĩ karatwarana na money management nĩ karatwarana na ũhũthĩri wa mbia mwana akona atĩ angĩrĩra na egaragarie rĩ na bure rĩ kĩwe gwĩtagia nĩ ekonegera rĩu mwana ũcio rĩ no akahika thi kwa mũthuri watwarĩra mũthuri thĩna mũtheri imagine nĩguo teko gũtirĩ gĩtĩngĩ kasoma na mindset ya ciana ĩkorwo ĩrĩ maica maitũ twĩ family rĩ nĩ future tũrageria gũthondeka ũndũ wothe tũreka sacrifice ũmũthĩ rĩ ũkonagia ciana to sacrifice gĩkĩ na gĩkĩ rĩ rũciũ rwitũ rĩ nĩ gwakorwo January rĩ nĩ tũkahota kũgũra mabuku mothe na trip ĩrĩa mũrereirwo rĩ twaga kũgũra trips ici every day rĩ nĩ ngahota gũkũrĩhĩra trip mwana agakoragwo na saving goal kĩongo-inĩ gĩake mindset ya mwana ĩgakoragwo ya future not yo ũmũthĩ kana ũkuona atĩa ũndũ ũcio no bata mũno na mũno he bata mũno kũmaharĩrĩria kĩmeciria na kũmasetĩra goals nĩgetha makorwo magĩtaũkwo ũhoro wĩgiĩ mbeca ũndũ wa bata mũno na tu twana rĩ ũhoro wa internet niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrarĩcokire holiday ĩno ndikũgiria mũndũ gũthiĩ internet-inĩ tondũ ũkũmagiria na marĩtigaga gũthiĩ rĩrĩa wĩho no ngũmera mothe okorwo nĩ wĩna mbeca cia gũthiĩ internet-rĩ kana thimũ yanyu ĩna bundles rĩ thiĩ Google kĩndũ kĩega kũrĩ indo njega mũno cia gũthoma internet-inĩ na ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca na ũhoro wĩgiĩ kinya mathomo maya tũthomaga koguo internet okorwo nĩ ĩrahũthĩka mĩciĩ-inĩ rĩ tũmonie kũhũthĩra wega no ti kũmagũtha mahutia computer kana mahutia thimũ ciana nacio mũgerie mũno mũgĩtige gũtuĩka so demanding tondũ wa rĩrĩ nĩ mũkĩdemandire mũno no ngorwo nĩ gũthiĩ gũ-visit rĩ ciana igĩthiĩ gũ-visit ikonio even visit nĩ kũrĩ budget na visit ĩgĩthio rĩ andũ nĩ magũraga kanyamũ and that spirit of giving makonio it is an expense na still no ĩrarĩa into the family expenses mwana nĩ egũkorwo atĩrĩrĩ ona gũkũ ndĩratinda ngiuga tũthiĩ rĩ no mbeca irahũthĩka na akonio limits of the budget no ko ciĩho rĩ agakĩrekwo athiĩ agacere na makĩria mũno ciana citũ tũcibundithie kũheana charity harĩ kĩndũ gĩtagwo family fellowship we nĩ thiaga fellowship ngwatanĩro ndĩrona thino nĩ ya kanitha ya family no nĩ mwetagwo nĩ baba wanyu ĩyo tũtigithie o mwaka tondũ to nginya tũkiuma harĩa kũrĩa gĩcagi-inĩ ta nĩ tũrore family ĩno twĩnayo kũndũ ta Thĩka kana Naikuru kana Nairobi family fellowship twaikara hamwe na ciana rĩ rĩrĩa tũraria rĩ atumia nĩ magũthondeka family fellowship tondũ rĩmwe nĩ twakagia njiko tũgathiũrũrũkĩria na ciana tũkanjia kwaria ũhoro wa mbeca nĩ twavoidaga mũno kwaria in those fellowships reke twarie na ciana na tũmonie gũ-plan tũkamera nĩ tũra-plan kana cukuru nĩ mũkũrĩhĩrwo na mbeca iria ciĩho rĩ tũtanyĩte gwĩka ona nona family fellowship icio igakorwo tũraria maũndũ ma family maũndũ mega arabu tũgakorwo in that fellowship rĩ mwana nĩ aronio gwĩ kĩndũ gĩtagwo saving goal tũraiga mbeca ici nĩgetha tũgeka kaũndũ kana tũraiga mbeca ici nĩgetha ũkĩrĩkia form 4 rĩ tukahota gũgũtwara computer na driving ucoke ũthiĩ ũgeke diploma mwana ũyũ ena meciria macio ona maũndũ mangĩ ma mĩago rĩ nĩ aramenya hena ũndũ mwerekera ndandie naguo mwerekera mwega na nĩ mwerekera ũgũtũma
ngakorwo ndina maisha mega in future. Na rimwe nĩ tũkwenda tũbundithie ciana gũ study mũno. Rĩngĩ nyamũ ciukaga ngathĩti-inĩ ũhoro wa mbia, program iria mũrehaga ũhoro wa mbeca, ũrĩa currency, ũrĩa ciringi ĩrathiĩ, nĩgetha ona makĩona TV rĩ, ti gũtinda meroreire katuni kana magaikara up to very late makĩona program iria ciũkaga ũtukũ, makona TV nĩ ĩrehaga maũndũ ma mbeca. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ciana cibundithio ũhoro wa mbeca kuma marĩ anini na mĩhũthĩrĩre ya mbeca na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na mbeca, tondũ nĩma nĩwe kahũra nĩ twĩtigĩrĩte mbia mũno, na mwana anjia gũthũkũma rĩ, angĩkorwo ndabundithirio nĩ ũrĩa atigĩrire mbia rĩ, mweri wa mbere ambaga akarĩa ciothe, tondũ na ciĩ mũhuko rĩ nĩ aracitigĩra, onagwo na mbia agakũnywo, rĩu ona neneha nĩguo akoragwo ahana. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũkũnjĩrĩte? Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo twĩna limit thĩinĩ wa budget ũgũkĩra ha? Limit ya budget ĩgũkĩra rĩrĩ, nĩ mambura ma thigũkũ na nĩ tũrenda kũgũra kĩrĩa gĩothe tũtarĩ twagũra mwaka ũgĩthira. No nĩ tũkwenda kinya ithuĩ ta aciari na makĩria mũno atumia nĩ twagaga limit ya budget, tũgerie gwĩka maũndũ na limit, tũgerie gwĩka maũndũ tũkĩmenyaga Januari ũguo tũmĩmenete tũkiugaga we Januari we ndiragwĩtigĩra, nĩ tũrumaga Januari tumenye atĩ Januari nĩ iroka, maũndũ mothe tũgĩka rĩ, tũgeka twĩna ka limit, tũgeka tũkĩroraga mbeca citũ ũrĩa cigana, tũgeka twĩna budget in mind, tũtigathiĩ overboard na makĩria mũno ya mĩkĩrĩre na mĩrĩre. Ko tũkorwo twĩna ithimi maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũkorwo twĩna ithimi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũngĩongerera nĩ amu nacio ndĩrona ndeke citũ nĩ kĩrĩkĩra cianĩkĩrĩra? Still niĩ nĩ supportaga ũhoro wa kũhingũra akaunti cia bengi mũno, na ngathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna akaunti ya bengi na nĩ kwagire ma agency rĩ, ũratũma $500 every week rĩ, ndũgũkorwo wĩna mĩhũthĩrĩre mĩũru ya mbia. No ũngĩkorwo ũgĩbundithia ciana na makĩria mũno waigua ndũrahota rĩ, matware bengi nĩ megũbundithio, kana ona matware sacco nĩ megũbundithio. Kũhingũra akaunti nĩ very important. Na hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ rĩ, tũkorwo mĩtwe itũ ĩ hamwe makĩria mũno nĩ ũndũ wa mĩhũthĩrĩre ya mbia, tũkorwo twĩna focus na at the same time tũkorwo twĩna focus tuma barabara-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno atĩ tigĩra atĩ mwana waku no mũhingũra akaunti handũ na nĩ ũndũ wona weka ũguo mũroka Mũndagĩkũ TV, naguo rũciũ rwa mwana ũcio nĩ agathiĩ hĩndĩ ĩmwe auge atĩrĩrĩ atĩ aciari akwa nĩ manyonirie wĩigĩrĩki mwega wa mbeca, na nĩ ũndũ wa ũguo ikona nĩ hotete kũramata kĩrĩa ndĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndabundithirio ndĩrĩ o harĩa mũnini. Rĩrĩa mbeca cikũgotwo thĩinĩ wa bamĩrĩ, thithi nĩ citukaga tondũ nĩ ũrera mwana mbeca ti njega. No rĩrĩ, nĩkĩo tũrakora ciana nyingĩ wona marĩkia kwĩgwatĩra mũcara wao wa mbere, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka tiga gũthiĩ kĩrabu makanyua mbeca icio ciothe. Na rĩrĩa marĩkia gwĩka ũguo ĩ, wĩra ũcio matingĩhota gũkorwo makĩũtungata na njĩra njega, na nĩ ũndũ wa ũguo mwana ũrĩa wathomithirie na mbeca nyingĩ mũno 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 mũno, ũkĩrutanĩria ũgĩtungumania, ũkĩendia ng'ombe, ũgĩkomba rũni, ũgĩthiĩ itatĩ, ona ningĩ nginya amwe magĩtahwo, mwana ũcio thutha wa kũmeka macio mothe nĩ ũndũ wa kwagarara kũmũbundithia wĩigĩrĩku ũyũ twarĩ mũthenya mothe wĩgiĩ mbeca, nake mũthenya wa rũciũ kana hĩndĩ ĩyo agacoka hau mũciĩ e mwana kĩgĩgĩ, mwana ũtarĩ na bata thĩinĩ wa itũũra kũrĩa arutaga wĩra, na acoke hau mũciĩ nĩ ũndũ wa njohi. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe society kana kũrĩa matũũra-inĩ community nĩ ĩracaba mũno, family nyingĩ ciracaba mũno igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi. No thĩna nĩ kĩ? Nĩ ithuĩ aciari ũrĩa ũkuruhania citũ ũhoro wĩgiĩ mbia, na tondũ no mũthenya ũmũthĩ ndũgĩke ũguo. Teresa, ngwenda ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico harĩ mwĩroreri na ũkorwo ũkĩmũhe namba yaku ya thimũ, hihi nĩ angĩenda gũkorwo akĩnyitanĩra nawe na tũkorwo tũgĩkia rĩtana nginya kũrĩ ahunjia. Okay. Mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV nĩ tũkwendete mũno na nĩkĩo tũgeretie mũno twĩna Bona Fred gũkũrehera tabarĩra ĩno ya ũhũthĩri wa mbeca makĩria mũno mahinda maya ma holiday na mahinda ma thigũkũ. Na kiugo gĩakwa nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ,
Muthungu augaga a coin saved is a coin earned. Gaciringi karia weigira handu kahana gatari guthukuma wa thukuma. Ihinda riri ria mambura ma thiguku kwina uhuthiri muingi muno wa mbeca. Tugerie muno tulimiti tondu turageria kuhuthira kinya tukahuthira kinya cumbi ni tuongereire mahuthiro ma cumbi. Ni uria turare irio nyingi. Koguo ngumwira atiriri January ni itu na ni igoka na ni tumiendete muno. Koguo tukihuthira mbeca tuonie ciana gukorwo twina wigiririku na ithuĩ aciari tukorwo tunyitanĩire hamwe nigetha twake mĩciĩ miega na tukorwo twina mĩhũthĩro miega ya mbia na arĩa maratwara makari tutikimenyerera ũrĩa turatwara ngari barabara-inĩ na mĩtwe itũ ikorwo ĩ hamwe to avoid cause accidents na makĩria mũno rĩ tutigagĩtware meciria ma mbeca bara-inĩ tutware ngari citũ wega na ciana nĩ ndamwendera kahinda kega mwĩ kũu na aciari muno mwaigua ni mukwenda ciana cianyu igie na uigiririku nie na bwana Fred twi haha mutwite kwanyu makanitha-ini ni tuholdaga forum icio cia ciana no horo wa uigiririku wa mbeca njitagwo Triza Wanjiru wa Gacao na namba yakwa ya thimu ni 0724 360876 0724 360876 na Facebook Real Fountain 123@gmail na ngoragwo kuria Thika African College na nitwamukaribisha kuo muno tuthome makiria muno uhoro wa wigiririku wa mbeca. Thank you muno mwiroreri witu. Ndakena muno Triza na ucogere tu mwana wa Thika ko kigithia ndu othe Thika na kemertumendete na muro komodo ko TV o haria hothe akoro giturera. Thank you muno na tukwendete o mena othe haria thina bũrũri wa Kenya haria ceni ko TV irathi na mbere kuhotana niamu na menyugo yayo ne abatiriti kiro ne amu ceceni eko TV tha ciramo kiro bũrũri mugima andu ame mona wa Malindi Western kogwothe toketa uko tukuhiriire muno na Nairobi Kiambu Murang'a Nyeri Laikipia Nakuru kogwothe eko TV iranyithete na ci kana sha na ndu ogwo tugocokeria tondu wena muroko mode no tumite tukorwo tukiambatĩria menyugi ni undu wa gutwitia na njira njega uguo muno na ni undu wa uguo na ithuĩ tũrĩa gũtungata na gũtigĩrĩra tabarĩ ciothe twakorwo tũgĩkũrehera nĩ tabarĩra we na mwana waku mũgĩikara thĩ mũtwĩrorere na ni undu wa uguo nĩ twakorwo tũgĩgũtĩa na tũgatĩa rĩendekithia rĩaku tagwo mũriũ wa Ngũĩna Kahũra he mũnjĩ twacemania nake ũtwo Bishop Jeremia Waweru aranjĩra atĩ ndiarega kwamũkĩra ngeithi ciakwa ndakorwo thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya TV hamwe na hunji yothe ndame muno mũrigo mũritũ mũno wa gũkorwo mũkĩmenta ciana na makanitha marĩa maiyũkĩte ũhoro wĩgiĩ rite of passage kana ciana gũkorwo cigĩbundithio nĩ ũndũ wa gũkorwo cigĩkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ arĩa mahi marangi marĩru makanitha-inĩ ngatho cia mwanya mũno athuri a kĩama athuri arĩa othe nao maratigĩra atĩ maũndũ maya nĩmakorwo makĩhanĩka na njĩra njega nĩ ngatho cia mwanya mũno arĩa mũrathime na thiĩ na mbere kũmuongerera hinya nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩtungata bũrũri ndirĩ na ũndũ ũngĩ hau no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ya ũgĩ na ũmenyo hwainĩ wa ũmũthĩ ũgĩ na hwainĩ mwega na makĩria mothe ũroremie gũkumia na ciringi ĩrĩa wekĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo ndũkaiga kamũthitho kana ũkamegayania nĩ ũndũ wa rũciũ na rũciũ rũu tũtirũĩ no rũciũ rwaku ũrĩ na bata mũno. God bless you, have a great evening and tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda ũtukũ ũngĩ gũkũ nĩ kwa Eko TV mũrũma arĩa matũmatabana kwa kĩgaca mũrogotwo Joseph Irongo kuma kũrĩa mwana harĩa ũguo head engineer ngega mwato wa kumurathima mwana Ibrahim Shiri na mũgĩe na hwainĩ mwega tũmwendete thank you mũno na mũthĩ na mbere gũtũrera. God bless you, thank you very much. Thank you. Bye.